Nĩ hwainĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV na gĩtĩo kĩnene mũno gĩkũnyite ũgeni tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mohoro matũra-inĩ. Siasa ya kutengana. Jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Siasa ya shareholders imekwisha, hakuna shareholders Kenya. Wakenya wote ni Wakenya kama Wakenya wengine. President William Ruto gũtiri haicera rĩake rĩa thikũ inya gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza ũmũthĩ akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Gĩthumo kũrĩa oririe mũingĩ mũnyite mbaru mĩtũ-inĩ yake ya kũnyitithania bũrũri. Arutani arĩa mathomithagia mĩciĩ mĩnene ta Nairobi, Mombasa, Gĩthumo na Naikuru kũgunĩka makĩria na nyongerera ya mĩcara na mbeca cia njoherera ya nyũmba thĩinĩ wa ũkinyanĩria wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya ũruti wĩra ya arutani ya mwaka wa 2021 na 2025. Arĩmi a makadamia kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kwendekithia gũteanĩrio kaimana kwa watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013 ũrĩa warũgamĩtie thogora ya makadamia matarĩ makonyore mabũrũri-inĩ ma nanja. Na hamwe na riboti icio no tũgũkũnengereria riboti ingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko tũingĩre thĩinĩ wa mohoro. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atirihire icera rĩake rĩa thikũ inya gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa ũmũthĩ arugũririe tabarĩra ngũrani kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Ruto nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya akĩmoria kũnyitanĩra nake nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya arĩ na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atirihire icera rĩa thikũ inya gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza na kũgena kaunti ya Kisumu kũrĩa umagarĩtio nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua arugũririe tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na kĩganda gĩa gũthĩa mũcere kĩa Lake Basin, ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa Lumumba. Watu wa Kisumu hamjambo. No ta mĩcemanio-inĩ ĩrĩa akoretwo agĩtabania gĩtaro-inĩ gĩkĩ, President nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mũingĩ wothe wa bũrũri harĩ itemi-inĩ rĩa kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri. Na tumekubaliana mimi na yeye tuungane na viongozi wote wa Kenya ndio tumalize siasa ya ukabila na tuondoe siasa ya migawanyiko na tuondoe siasa ya ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya wote. Agĩtũgĩria itua rĩake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũnyitana na gũthondeka thirikari ya ũrũmwe. Mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩirie kĩoneki kĩnene kĩarĩ kũnina ũteti wothe wa ngayũkano bũrũri-inĩ ũrĩa kaingĩ umanaga na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kana ciama ngũrani cia kĩũteti. Na hii mpango ya affordable housing itakuwa ni mzuri na nyinyi watu ya Kisumu, kwa sababu nyinyi mnataka kuishi juu ya maorofa, muangalie bahari mkiwa huko juu, mfurahie. Mumefurahi kwa hii mpango? Kwa hivyo sisi zote tumekubaliana chini ya rais tuunganishe wa Kenya tukue kitu kimoja. Hiyo safari tumeanzisha na baba ya kuunganisha wa Kenya ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Nyakach, munasema tuendelee ama munasema namna gani? Ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ahũthĩrire mĩcemanio ĩyo ũmũthĩ kwanĩrĩra mũbango wa gũcokia tabarĩra ya kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra ya kazi mtaani arĩ ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ikũrehe mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini. Na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Wanisaidie kupanga mambo ya mazingira, wanisaidie kupanga mambo ya usafi, wanisaidie kuhakikisha ya kwamba ile shida ya climate change
isitutatize tena kama Wakenya, isituletee maafa na isituletee matatizo. Icera rĩrĩ na kũrĩ ũguo rĩũkĩte na umithio mũnene kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Nyanza kumana na kĩhĩri gĩa tabarĩra iria president arĩkĩtie kũrugũria. Gũkweranĩire ingĩ kĩhĩri ta waki wa thoko 12 kaunti-inĩ ĩno ya Kisumu, ũndũ ũrĩa atongoria gĩcigo gĩkĩ mamũtũgĩririe na njĩra nene. Mimi nitajenga soko 12 mpya hapa Kisumu County, na yeye atanisaidia kumanage na kupanga watu. Tuwe wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna mambo ya usafi. Mimi Mheshimiwa Rais, ninakushukuru tena na tena kwa sababu umejitokeza kuangalia maslahi ya hawa watu wetu wa Kisumu. La muhimu, sisi wote lazima tuungane, tuwe kitu kimoja. Every citizen, you are entitled to the service, even in hospitality, iwe kama ni barabara, and therefore we shall be with you. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya. Dozi rasmi wa hospitali. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari rĩu ĩhetwo ihinda rĩa thikũ 45 nĩ igoti rĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika irathĩro ĩneane macokio mayo megemainie na thitango ciĩgemainie na njũragano na ũnyitani wa mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z. Cira ũyũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mũkenya rungu rwa kĩũngano kĩa bunge la mwananchi ũhutĩtie wabici igĩrĩ ya president na ya ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, torĩa twamenyithio nĩ Moro wa Ndung'u. Mũkenya Francis Awino rungu rwa kĩũngano kĩa bunge la mwananchi ahandire cira wĩgemaine na wagarari wa ihoto cia mũndũ igoti-inĩ rĩa East Africa Court of Justice rĩa Arusha, Tanzania, agĩtetia makĩria ma ikuũ 60 na ũnyitani wa mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano. No ciumia igĩrĩ wabici-inĩ, mũnene wa watho Dorcas Oduor arauga wabici yake ndĩkinyĩirwo nĩ mwerekera o wothe kuma kũrĩ igoti rĩrĩ. The Attorney General will do what the Attorney General is required to do under the Constitution and will make sure that whatever the Attorney General does is in the public interest. Cira-inĩ ũyũ wabici ya president, mũnini wake, minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki na inspector general ũrĩa weheririe Japheth Koome nĩo mathitangĩtwo. Families of victims. Mwerekera wa ICJ ũkĩte thikũ ĩmwe tu kuma ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ ciauga nĩ igatwara marũa kũrĩ wabici ya president. Kerĩ ga kiumia gĩũkĩte makĩenda gũtaũkwo kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie njũragano cia Kware mwena wa Embakasi South, gwata ciũria cia Akenya arĩa matarĩ moneka. We even feel like we won't wait until October 7. We are going to file an application and a certificate of urgency so that we can get orders which will bar our government and our rogue police officers from violating our constitution. Gũkĩrĩ ũguo, mũnene wa watho Dorcas Oduor nĩ augĩte atĩ ikereka-inĩ rĩake wabici-inĩ mawatho ma igoti no nginyagia mathĩkĩrwo, akiuga egũtigĩrĩra honge ciothe cia thirikari itinagarara watho wothe. Obedience of court orders, the law requires that we obey court orders. As and when an occasion arises, I will urge everybody, not only the executive, everybody and all of us to obey court orders. If we find that they are difficult to satisfy, we have an opportunity where we can still go back to court to ask them to review. Where compliance is difficult, you can go back to court and ask them to review the requirements of our compliance. We also have an opportunity to appeal against the court orders. Na rĩrĩ, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngio igũtha rĩa kũrũgamia kwa imwe cia tabarĩra cia thirikari igoti-inĩ, makĩria kumana na wagarari wa gũkuruhanio kwa woni wa mũingĩ. Oduor augĩte nĩ egũteithia president kũnina iremithia ta ici iria augĩte ikoretwo arĩ mũhĩnga wa ũtwarithia wa na mbere wa tabarĩra cia thirikari. They are supposed to bring some consistency in the way we defend the government, and we hope that by doing that and having good brains, not that the ones who are there are not good, but a coordinated department that has expertise from different areas so that we can work our cases better. And we also hope that we'll be able to advise the government on time. And as the bar, we commit to supporting you as our titular head in terms of the direction that you have taken, and let us work to ensure that there is better service delivery. Kĩrĩ ũguo augĩte rungu rwa wabici yake nĩ gũgũthaganio gĩcunjĩ kĩa mwanya gĩa kũrũmanĩrĩra na macira megemaine na ũgitĩri ona ũtonga wa bũrũri nĩguo tabarĩra cia thirikari igakinyanagĩra hatarĩ na mĩhĩnga ĩngĩthemwo igoti-inĩ. It's been a systematic problem which no one person can solve.
But we hope that from now on, as the Office of the Attorney General, and we'll be explaining to you later, we are going to have a strategic litigation division. And this strategic litigation division is supposed to uptake cases that touch on national security, stability and economic development. Girifotera Kameme TV rĩtwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo tũkwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũcokereria ona riboti ingĩ ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩtwacokereria mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Reke tũmũrĩke cigi gĩthomo. Arutani arĩa mathomithagia mĩciĩ mĩnene ta Nairobi, Mombasa, Gĩthumo na Naikuru nĩo mekũgunĩka makĩria na nyongerera ya mĩcara na mbeca cia njoherera ya nyũmba thĩinĩ wa ũkinyanĩria wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya ũruti wĩra ya arutani ya mwaka wa 2021 na 2025 kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Arutani arĩa mathomithagia kaunti-inĩ ya Nairobi marĩa mũkagĩra njoherera ya nyũmba ya gatagatĩ ga ciringi 5,750 na ciringi 50,000. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC rĩu nĩ heanĩte mwerekera ũrĩa kũhũthĩka gũkinyanĩria ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya ũruti wĩra ya arutani mwaka wa 2021-2025 thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 13.3. Harĩ mbeca ici arutani megũkorwo makĩamũkĩra nyongerera ya mĩcara ya gatagatĩ ga ciringi 393 na ciringi 2,570. Ona kũhanora ũguo kũrĩ arutani megũkorwo makĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici kũhĩtũkĩra njoherera cia nyũmba iria igayanĩtio thĩinĩ wa ikundi 3. Gĩkundi kĩa mbere arĩ kĩa arutani arĩa mararuta wĩra kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩkundi gĩa kerĩ arĩ kĩa arutani arĩa mararuta wĩra taũni-inĩ nene ta Mombasa, Gĩthumo, Naikuru, Nyeri, Eldoret, Thika, Kisii, Malindi na Kitale. Nakĩo gĩkundi gĩa gatatũ nĩ kĩa arutani arĩa mararuta wĩra icigo-inĩ ingĩ ciothe cia bũrũri. Kũringana na TSC, arutani arĩa marathomithia kaunti-inĩ ya Nairobi marĩa mukagĩra njoherera ya nyũmba ya gatagatĩ ga ciringi 3,750 na ciringi 50,000. Arutani arĩa marathomithia taũni-inĩ ya Mombasa, Gĩthumo, Naikuru na taũni ingĩ iria cigĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kerĩ marĩa mukagĩra njoherera ya nyũmba ya gatagatĩ ga ciringi 4,500 na ciringi 35,000.
nao arutani aria marathomithia icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri maria mukagira njoherera ya nyũmba ya gatagati ga ciringi 3,800 na ciringi 25,000 hamwe na njoherera ingĩ iria arutani maria mukagira nĩ marĩhi ma arutani aria mathomithagia icigo-inĩ iria cirĩ na moritũ aya makiamukira gatagati ga ciringi 3,600 na ciringi 38,100 marĩhi ma thabarĩ arutani maria mukagira gatagati ga ciringi 4,000 na ciringi 10,000 namo marĩhi ma thikũ cia leave nĩ gatagati ga ciringi 4,000 na ciringi 10,000 marĩhi ma arutani aria marĩ mawathe nĩ maigananĩtio thĩinĩ wa icigo ciothe cia bũrũri othe makiamukira ciringi 20,000 maya mokĩte rĩrĩ mũgomo wa arutani thukuru-inĩ cia secondary ũtanyĩtwo kũingĩra kiumia gĩa kerĩ ngwatanĩro ya KUPPET ĩkĩhinyĩrĩria atĩ no mũhaka mekanĩrĩre kĩrore na TSC ũrĩa ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno ũgũkinyanĩrio. Teacher Service Commission has not appended its signature on any of this commitment. This is the employer of teachers. These are commitments which we have trusted because they have come from the stream of government and they are the proof that they have done it so. So these pending issues need resolution. That's why we are saying, going by what is taking place, there is likelihood that if the Teacher Service Commission could come up from where they are, then we would meet at the middle ground. Kiama gĩkĩ kiugĩte kinyagia rĩrĩa TSC ĩgakinyanĩria rĩtana rĩrĩ mũgomo ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. The union has asked branches to mobilize all teachers to attend religious services countrywide on Sunday, 1st September, to offer prayers and arm themselves for the mother of all paralysis starting on Monday next week. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa. Mũigana wa ciringi bilioni kana mũigana wa ciringi bilioni 8 nĩguo ũtonga ũrĩa wonekanĩte kumana na thũgũrĩ ya makadamia mwaka-inĩ ũyũ gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa atĩ sekta ĩngĩbacĩrĩrwo wega nĩ thirikari na mawatho marĩa mahinyagĩrĩria arĩmi mateanĩrio kĩgĩna kĩu no kĩongerereke na kĩrehere bũrũri ũtonga mũnene. Ihinda-inĩ oro rĩu arĩmi a makadamia nĩ mendekithĩtie gũteanĩrio kaimana kwa watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013 ũrĩa warũgamĩtie thũgũrĩ ya makadamia matarĩ makonyore mabũrũri-inĩ ma nanja, makiuga watho ũyũ nĩguo wacũngagĩrĩria gũthũka kana ũcũngĩrĩirie gũthũka kwa thogora wa makadamia. Nĩ arĩmi a makadamia kuma kaunti-inĩ 6 cia kĩrĩma iria nĩ Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru arĩa macokanĩrĩire mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia sekta ya makadamia rungu rwa kĩama kĩao kĩa Nut Traders Association of Kenya. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa ũrehete hamwe makĩria ya arĩmi 300 arĩmi nĩ mararĩrĩirie maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa sekta ĩno ĩngĩgacĩra kuma kũgacĩrithia magetha mao, kũgetha magetha makinyanĩirie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na hapa hawataki kusikia mambo ya mkulima, bei ya makadamia ikiteremka hapa hawaingilii. Na hata serikali yenyewe CS wa Nkirigasa hata previous wale wametoka hakuwa wanasangia mambo ya makadamia ili mkulima afaidike. Ile ambayo inanunuliwa wakati huo, wakati sasa hiyo mbegu inapelekwa nje ikiwa haina shell, ikiwa processed, sasa hiyo bei hata sisi huwa tunachidwa. Idio na macio makiaragĩrĩrio arĩmi acio nĩ morĩtie kwambe gũteanĩrio kaimana watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013 kuona watho ũyũ ũngĩcokereria kũrutithio wĩra thogora wa makadamia wahota gũcoka thĩ. Action hiyo ya watho 43 nĩ eherio kabisa. Na yeherio bio. Ile sheria ambayo imekuwa ni kama karata, waziri yeyote akinja anaiweka kando kwa muda mfupi halafu inarudi. Kwa hivi sasa kama vile tunavyozungumza, hii sheria iliwekwa kando na waziri aliyekuwa Bwana Rinturi akaiweka kwa mwaka mmoja ambayo sasa itaisha tarehe 2 mwezi wa Novemba. Wakati yule Musaini alikuwa ananunua, lakini kwa sababu Musaini alifukuzwa, hawa processors wetu wale wa kampani ile kubwa ndio
fanya hii bei iteremuke. Kuringana na arimi aya watho ucio wekirirwo kirore ni uria wari minister ihinda-ini riu na uria niwe president William Ruto na ukoragwo ugirireirie wendia wa makadamia matari makonyore mabũrũri-inĩ ma nanja na ati thoko ya makadamia macio makonyore ikoragwo igunderu muno ukiringithanio na maria matari makonyore kuona thoko ya mo nĩ nene muno bũrũri-inĩ wa China na Asia. Umuthi makadamia kilo ĩmwe nĩ ciringi 200 Rwanda, Uganda nĩ ciringi 210, South Africa nĩ ciringi 300. Niki kingegiria murimi wa Kenya ari ciringi 300 kana gwithwa. William Ruto atuthikiririe tarimia makadamia uria athikagiriria atumite deputy president ari uhoro wa kahwa, ari uhoro wa makorobia na ari uhoro wa iria na machani ona mukadamia wikirwo ho. Wao MPs wafanye kazi na naibu wa rais, sababu anatuambia yeye anashikilia mambo ya ukulima wa Mount Kenya, lakini hatusikii bwana mheshimiwa Gachagua akizungumzia makadamia. Nao ene iganda nini cia gũkũnyũra makadamia marateta gũthũka kwa mathogora nĩ tondũ wa watho ũcio. Rĩu makiuga nĩ magũtabania mĩrũrũngano ya thayũ magĩtindĩkĩrĩria minister wa ngirigaca gũteanĩria watho ũcio kaimana angĩkorwo ndũgakorwo weheretio gũkinyanĩria tarĩki 2 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Acio ona matiagĩrĩire gũkorwo marĩ wĩra ũmũthĩ tondu matirikinya extension officers aguthie kubundithia arimi uria magirire gwika makadamia mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 250 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũrĩa kambuni ya iria ya KCC ĩkoretwo naguo wa arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya thutha wa kũgĩa gĩikaro na ũrũgamĩrĩri mwerũ hamwe na bodi ya kambuni ĩno. Oparanya akiuga rungu rwa mũbango ũyũ arĩmi mekwamũkĩra nuthu ya mbeca ciao matwara iria na icio ingĩ mamũkĩra thutha wa ciumia 2. Akiuga kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie thirikari kũingĩrĩra. Arĩmi a iria gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtangĩka thutha wa kwaga kũrĩhwo mbeca ciao nĩ kambuni ya iria ya KCC thutha wa kambuni ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ hathara o mwaka. No rĩu kũrĩ na kamweneni ka arĩmi kwamũkĩra mbeca ciao thutha wa thirikari kũingĩrĩra. Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya akiuga ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩrĩhĩte thirĩ wa ciringi mirioni 250. The president took the step of changing the top management. We have a new acting CEO and a new board. This was because the company has been making massive losses. Akiaria rĩ mwena wa Naivasha thutha wa gũcemania na ũrũgamĩri mwerũ hamwe na bodi ya kambuni ĩno, Oparanya augĩte kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara o mwaka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩmi gũthiĩ na mbere na gũtangĩka, no rĩu thirikari nĩ ĩingĩrĩire. Decided to have a new financial model that will ensure that farmers are paid on time. And I've instructed the board to have a meeting on Monday to find a viable way of making sure farmers at least paid have their money immediately. They deliver milk, and thereafter, within 2 weeks, they are paid the balance. Oparanya augĩte arĩmi mekwamũkĩra nuthu ya mbeca ciao matwara iria na icio ingĩ mamũkĩre thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte, oho agĩathana gũtabanio kwa ũthuthuria kwa akaunti ya kambuni ĩno. I've also ordered a forensic audit so that we can identify weak points of all the operations to make sure that we focus on those weak points for the next 6 months. I've also ordered the management, senior management, to make sure they report to the ministry every month, at the end of the month, detailing all the financial operations for the month.
Oparanya nĩ ateteire thogora wa iria ũrĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgũra arĩmi wa ciringi 50 harĩ lita, akiuga nĩguo ũrĩ igũrũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda kambuni-inĩ ĩno Samuel Icũra augĩte nĩ marĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa mweri wa 7 na rĩu mararĩha thirĩ wa mweri wa 8. Gũkũ nake mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno David Maina akiuga nĩ mambĩrĩirie mĩbango ya kũgacĩrithia kambuni ĩno. Come next week we shall be clearing the deliveries for August. How much is owed? It's about 200. It will be about 250 million for the August payroll. We are looking at reorganizing KCC to ensure it is efficient, it's able to serve farmers, we are able to pay farmers on time. We want to support the president, especially more on the bottom-up agenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Atongoria na arũgamĩrĩri a SACCOS na mathothaitĩ mothe bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũthingatithia ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo gũthaitĩra kana gũthaitĩra kũhanĩka gwa ciĩko iria ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene cia kũhagũka gwa SACCOS na mathothaitĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors Eric Mwangi, akiuga thothaitĩ ĩngĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ikoragwo na ũhotani kana ũhoti gũkũria ũtonga wa bũrũri kumana na kũnyitĩrĩra a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ kwĩgwatĩra ũtonga. Arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga amwe ya amemba thothaitĩ ĩno kana thothaitĩ ya Maridadi kũrĩa mũhotani mũnene ainũkirie ngari mũthemba wa Nissan Dazi. Andũ arĩa tũratongoria SACCOS na arĩa tũratongoria cooperatives tutuĩke andũ ehokeku, tutuĩke andũ a kũiga irĩko citũ, tutuĩke andũ a kũrora indo cia andũ na njĩra ĩna wĩhokeku na njĩra nũngaru. Twoiga atĩ ũnyitanĩri witũ tarĩ ithuĩ gũkũ Maridadi Motors ithuĩ tũinvestaga biacara-inĩ cia ngari peke yake. Koguo wa invest thĩinĩ wa SACCO itũ ũkenda kũgũrĩrwo ngari nĩ ũkũgũrĩrwo ngari, wa invest nĩgetha wone baida nĩ ũkuona baida yako. Tũhoe atongoria othe na aruti a wĩra othe a masako marĩa twĩna thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ matuĩke andũ ehokeku na nĩgetha tũhote gũtũmĩra SACCO na cooperatives gũkĩria economy itũ, na tuokĩria economy itũ tũkũnina mathĩna maingĩ mũno, tũgũthondeka mawĩra ma youth itũ, tũkũhota gũkũria ũtonga wa aciari itũ. Tondũ kũhota ngari ti ũhoro wa ithako, tondũ nĩ andũ aingĩ mauma gũkũ mangĩhotanire ngari, no niĩ Ngai ahe chance ya gũcinda ngari ĩno, na ngari ĩno nĩ andũ aingĩ mũno mangũmĩendaga, no niĩ nĩ ndamĩona, no ngatho ngũcokeria Ngai. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no nĩngwenda ngwĩrĩre atĩ ciahanda thaa 3 no tũgũkorwo nawe haha nĩngũkorwo ngĩkũnengereria mũtambũrũko mũgima wa riboti icio hamwe na ingĩ iria tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko tũcemanie ciahanda thaa 3. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. This August ni wakati wa kuachia watoto remote.